ya leo tunashukuru mheshimiwa kwa aikari kuma gicigo mbunge gĩa Kajiado ya Rugongo nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao kũrũmĩrĩra gwakwo werũ kwa wabici cia cibũ na mũnini wake itũũra-inĩ rĩa Kerarapon na kuona kũrarĩ na mũhatĩkano mũnene rĩrĩa mũingĩ ũrendaga ũtungata kumana na ũkunderu wacio. Niĩ ndĩracokia ngatho na ngakena mũno. Ndamenya wabici ĩno mũndũ wothe wĩna thĩna wothe arĩrehaga haha na ithuĩ tũhuana andũ a nyũmba kumi nĩtũnyitĩrĩire cibũ witũ na nĩgetha ũndũ ũrĩa woka to mũhaka tũtware cira mbere aca. Tũreheirwo ũtungata ũtũona motungata ma thirikari na hakuhĩ na ithuĩ. Nĩtũrahoya mũno ona motungata macio mangĩ twĩna gwĩtĩkia atĩ no tũkũreherwo. Waki wa wabici ĩno ndũkũnyihia tu mũhatĩkano ĩndĩ ũkwagĩrithia riri wa wabici ĩno ya thirikari na gũtũma mamũkĩre ũtungata na ũhũthũ. Tulikuwa na ofisi hapo awali lakini ilikuwa ofisi kadogo, lakini tumepata ofisi na boardroom kidogo itatusaidia ku-expand uwepo wetu wa kufikia wananchi wengi zaidi katika jimbo hili. Sasa tukiongea mambo mengine tutaongea kuhusu police post, shule ama barabara. Ofisi ya assistant chief tumetoka kwa hiyo chapter na ako na boardroom nzuri mahali anaweza fanya mkutano. Hako na ofisi yake na atakuwa na reception na Mungu akimjalia atakuwa na karani wake mtu tu ambaye ametoka eneo hili na yeye pia aweze kufanya kazi. Na niguo kugacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ aikari nĩ moritwo kũnyitanĩra na maabithaa a borithi, maabithaa wathani wa matũra hamwe na kũhũra riboti kũrĩ cibũ. Kuwaomba wananchi wa Kerarapon ndio usalama uwe mzuri hapa. Ni jukumu letu mimi na wewe tushirikiane tuhakikishe kwamba usalama uko sawa. Uko na information yoyote unashirikiana na serikali mambo yako yanashughulikiwa. Mũingĩ ũrĩtio kwaga kũhithania arĩa magagagia mũingĩ matũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjirũ wa Marũbũ.